kuria mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kagumo-inĩ wadi-inĩ ya Gaicangĩro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandara, na nĩcio irakinyire mbĩtĩka kana nĩguo iratirĩhirwo mbĩtĩka icio. Timu cia Ngũrwe-inĩ FC, Kagumo-inĩ FC na Gaicangĩro Youngsters nĩcio irakinyĩte gĩkĩro gĩa semi-final. Thutha wa final gũthakwo, Gaicangĩro Youngsters ĩrarirũkia bendera ya ũhotani. MC wa Gaicangĩro John Kamau agĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra iheo na taranda cia ayuthi wadi-inĩ ĩyo. No tuge othe nĩ ahotani, tũrageria kũmacokia na mũciĩ. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ ndawa cia kũrebia na njohi nĩ ũingĩhĩte mũno, no tũkũhũrana naguo thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmacokia na iharo-inĩ. Mũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ wa gũkũ Gaicangĩro ward nĩ gũtũharĩrĩria karigi. Rigi ta ĩno tũthiĩrĩga kũmĩona mĩaka 15 mĩthiru. Koguo MCA witũ no tũmũcokerie ngatho nĩ gũcokanĩrĩria vijana. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ John Kamau Mũnyua nĩ ũndũ wa gũtũhe rigi. Tũikarĩte mũno tũtagũthaka rigi, no nĩ ahota gũtũcokanĩrĩria na twahota kũnyitana, twahota gũthaka rigi. Na nĩ tũkũria matũbangĩre nyingĩ mũno nĩgetha tũhote kũ-minimize drugs in the community. Koguo nĩ tũramũcokeria ngatho na tũkamwĩra akinyĩre o hau araruta wĩra.